Nĩguo ta ũguo watarĩria kũu studio nĩ atĩ mũiyũro no ũrathiĩ na mbere kũrehe hathara icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, na gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu gũkinyĩria rĩu kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ĩgwakĩtwo ta thitoo ya kũiga indo cia mwako, nao andũ makĩria ma 600 makarĩkĩrĩria gũthamio mĩciĩ yao nĩguo maikare kũndũ mategũkorwo makĩreherwo hathara kana gũkĩgĩa mũtino kumana na mũiyũro ũyũ. Na kũringana na Charles Raboso ũrĩa nĩwe mũnini wa commissioner wa gũkũ Kikuyu. We have recorded approximately 600 victims of the ongoing floods in several places. Most of them have since relocated to safer areas. They have relocated to their relatives, they are living with their relatives. Some few are being hosted in our local churches. In terms of infrastructure, I want to say that we have lost a few of our facilities, mainly roads, a few school, like a few facilities in our schools, particularly toilets. We are actually assessing our buildings to make sure that they comply. Number two, we are also assessing our dams. We have three dams in our sub-county. We are assessing to see whether there is a danger of overspill, the dams breaking the banks. And one, we're watching one in Karai, and we want to make sure that the residents around the dam are evacuated immediately. Lakini ni hali ya maji ile route ya kutoka highway ile Mama Ngina, hakuna drainage zenye zinaweza toa maji huko juu ikiteremuka, so maji inapitia chini. Hii nyumba ilikuwa store, imekuja imepata huyu jamaa alikuwa anangoja hapo ndani, imesukuma hiyo mawe, imeanguka naye na amekufa hapa. Maĩ maya rĩ, bara ĩrĩa tondũ nĩ yatiganirio rĩ, maĩ makoragwo monetio mwena ũyũ wa Kĩno na maingagĩrĩra na thĩ magoka gũcomokera gũkũ guo kĩanda. Nĩkĩo ũrona nginya mĩtĩ nĩ ĩragwa manyũmba, maĩ matiagaga bara. Ta thaa ici gũtirĩ mbura ĩraura, no nona mũtaro nĩ mũihũru. Kwaria ũhoro wa ma nĩ logic atĩrĩrĩ, maĩ maya rĩ, he kũrĩa maume nĩ drainage njũru tũthondekerwo na nĩ no tũkene mũno nĩguo wĩra ũhote kũrutĩka. Ugire wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Anthony Mbũgua Ndũrũhũ. Narĩo itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩno, itũra-inĩ rĩa Kĩũrũ, nĩ atĩ hathara no ĩrathiĩ na mbere kuonekana. Hathara makĩria ma mũndũ ũcio ũkuire rũcinĩ nĩ atĩ kũrĩ na mĩciĩ ĩngĩ nayo ĩmomokeirwo nĩ ngiri ciayo kumana na maĩ ma mbura makĩyethera njĩra. Twĩna ũmwe wa kũrĩa kũmomokete, no nyanjie na rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre nĩ atĩa gũthire ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ hathara ĩrĩkũ ũthiĩte. Twa njĩtagwo Lawrence Gĩtaũ wa Thaia kana ithe wa Ciru, na nĩ niĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio mũno na matũraga mahutĩtio nĩ ũhoro wa maĩ. Maĩ kuma rũgongo rwa 87 kũharũrũka mokaga kũrũgamĩra gwakwa, makahũra rũgiri hwaĩ wa iyo mahũrire rũgiri rũgĩkomera nyũmba. Noguo nĩguo tũtũraga na mathĩna maingĩ. 2018 no ndetanĩte na hakirwo gabioni gĩakwo nuthu, ĩgĩcoka ĩgĩtiganĩrio. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ horu na nĩ ũgwati makĩria, ona bara ya rami ĩtigarĩte o inji nyinyi tu, nĩ ũndũ ngari nditũ ĩngĩũka no ĩmomoke na ĩtũkũre nyũmba. Mangĩũka matũthondekere ũrĩa mathondekire nuthu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, thĩna ũyũ nĩ ũgũthira, na karavati nenehio ciaramio iria i opposite ya mũgũnda wakwa, na ona drainage ithondekwo wega. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno, tondũ volume ya maĩ nĩ nene. Mũrigo ũrĩa rĩu wĩkuo mũritũ nĩ wa ũrĩa thirikari ĩgũkinyũkia makinya ma gũtigĩrĩra atĩ arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ meherio, ona hihi makinya marĩa megwĩkwo, tondũ rĩu kuonania maĩ nĩ monanĩtie njĩra ciamo. Twĩna MCA wa gũkũ Kĩno, ndũkĩyuge rĩtwa rĩaku ũnjĩre, mwĩ ta thirikari rĩ, harĩ maũndũ marĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wehera ũgwati-inĩ wa gũtwarwo nĩ maĩ? Marĩtwa makwa nĩ Evans Mũigu, MCA wa wodi ĩno ya Kĩno ĩrĩa ĩgũmĩirwo mũno nĩ mũihũro ũyũ wa maĩ. Ithuĩ twĩ ta thirikari kana ndĩ mũrũgamĩrĩri wa thirikari mwena ũyũ, nĩ tũratindĩka thirikari itũ ya county ĩkorwo ĩgĩaka drainages, tuongerere drainages iria ciĩ gũkũ tondũ citirahota gũkua maĩ maingĩ, ciararamio ikue maĩ makĩria na makĩria. Ona national government nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa nene ĩrakwo ĩrĩa affectĩte nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩha mĩciĩ mĩena yerĩ, mwena ũrĩa wa Mũthĩga, mwena ũrĩa na mwena wa 87, maĩ magoka na mĩciĩ kwa wĩingĩ. Ngahoya nake Mũcaina atindĩke agerie kũruta wĩra wa gwaka bara ĩno na ihenya nĩguo arĩkanĩrie na drainage, tondũ yakĩtwo manuthu manuthu. Ngwĩhoka drainage ĩyo ĩngĩakwo ĩthiĩ ĩrĩkĩrĩre, no maũndũ maya no matũhũthahũthĩre nĩguo maĩ monererio kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Makĩria tũkĩonaga maĩ namo nĩ maratuonia njĩra ĩrĩa yarĩ yamo ya kĩũndũire. Hau niho turenda kunyita niguo drainage citũ ciakwo ciitĩrĩre maĩ cianda mĩena yerĩ. Ũguo nĩguo gũkĩhana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. To gũkũ nĩ atĩ mĩciĩ mĩingĩ marateta atĩ nĩ ĩingĩrĩte maĩ na magathama, acio angĩ nao makauga marĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo makĩmomokerwo nĩ thingo cia nyũmba, oro ũndũ ũmwe na mogwati mangĩ marĩa mothe mararehwo kumana na mũiyũro wa maĩ kana maĩ magĩetha njĩra ya gũtherera, kuona kũingĩ nĩ kũrĩa kwarahĩte na gũgaikara kwĩ maĩ igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kĩnoo, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.